Ruto amenye mwanake niki. Niguo Ruto amenye atiriri. Kama ni mwanake. Niki. Tondu kuratuika atiriri. Ni watuikaga ni mukuru. Moicire. Olo koyete ri. Tondu ngigithi handu. Oire. Aguhereria ai. Aikia muhukurigetwo atiriri. No aturehe mbica-ini twina Nyambere. Niugo. Oya dasa bido. Murata wako etagwo Nyambere. Riu ha basi riu. Alafu hau ohia na muici. Ngai mwega wimbo tangiri waita. Mwamukiri. Yes, muthoni wa Roja ina the area with kihenje wake gothona thuguri. Pull up. Ni hatakira ndungi. Muthoni wa Roja is is where? Muthoni wa Njura is in the area with no athikĩrio nĩ social media. Ai wate ina diaria. Akole ngorika akaigua wena diaria. Wewe. Yebe ina ro paro twambe twete Miriam. Social poliga ruru. Thank you so much. Maudo magirite kwagira riu nitucanjamuke maudo makagira ate muthoni wa Roja. Yes. Wana diaria. Karibu sana. Habari ya kwenyu? Thugono ipasi. Thugono ipasi ndona kundu kwagirite ta thugono. Maudo mothe mbura ni njaga riu. Irambeta gucania irio iramba iraguthuka. Iraroga. Mbura ngicenia ri. Irio ciribariba guguo. Ukona kinyeni kiambatite kwa bata. Bebe ambatite kwa bata. Terere ri ni umiriirie. Riu terere watha ici nwenda gutherukio hanini kamuiro karangite. Ni kuma. Tondu ni umiriirie. Terere ndukire muingi biu. Managu na motitu. Terere. Kapura gaka goka gwika wega muno. Kahorora. Kahorora nako niko kau. Marenge. Nyeni cito. Nyeni cia marenge. Mathokoma. Taru ni njuri maroro hanini. Riu mendaga riri. Riu mana thiri. Tua mana the fiu. Mama racenjia rangi ikiria nguku. Agikorwo wina cio. Waikiria nguku ri. Ongo nduriri. Etha mundu wina nguku. Ndoka muno. Munengere kana gikirie mburi. Riu tucana nari ruga tu. Tucacana. Kamugonda ngeragia kurora wega muno kwamba toguo. Hara hendo mari. Hara hendo mari. Haria roini. Hau ni cojo. Haria mutaroini wa nduma. Ngwacire ndukareke ate mbura ihuririe ngwaciini ni igacaga. Cingige mai maingi. Ni cia njua tene. Kamwanga ona koko gatinda kuingikara. Na riu hau ni ho turi. Hau akira turi. Na irio cio cia unduire. Ndage koma thayo mukomirie atia wega. Wega muno na tugacokeria Ngai ngatho. Twara hau ka ngeithi nyingi kuma Githogoro. Andu meca kuu no kameme. Karibu sana. Thank you. Kwanyu. Wito twaconjo biu. Riu wauga Githogoro mwica uyu. Muno. Wacoka wekira mugutho hana bombo. Riu ri. No ambete goitheria cia majangwa. No goitheria cia majangwa. Wa. Ndiaretie. Hatha waici Githogoro mwica. Kwanyu kuhiana atia? Tigana gwitu. Kwanyu kuhiana atia? Gwitu gwe sawa. Na nio cokeire muthikiriria ngatho na nio mugeithiri kwanja ni ndi ndamugeithia. Niho turorete. Ona andu mucokeirie ngatho. Muthikiriria. Cokia on the behalf of Team KK. Yes. Muthikiriria. Wa mbere muthikiriria ndirehoka ni uranjigua. Wa keri muthikiriria ri. Weto ni uratuigua muthikiriria ri. Urenda atia? Arenda horo mwega. Muthikiriria bae ndarenda over stress. Ndarenda o baby. Arenda maundu top. Ni anogete ni anga cia thire anga cia ikorokire anga ndu. Muthikiriria arenda room teremko. Muthikiriria ni ngukororete uguo. Rio hinguriro radio wa Mirere. Wahinga. Ngukororete uguo muthikiriria. Muranga. Ni ucio ndagwikia ritho uguo. Wekera ngobu. Wahingirwo endia emo. Igwa ndegikari chini. Waigua ndegikari chini. Wahoria ngororete atia? Wewe ha. Ni ndi haria kianda riu ndi ikia ritho rugongo.
Muthikiriria. Ndauga atiriri. Rekio hingũrwo nyamũ ĩno ya kĩmathai. Na we wĩ Nyĩrĩ. Na wĩ Nyĩrĩ. Na ĩtagwo Maiyani. Wathiĩ ũrangwĩroreire wathiĩ ũra warenga. Ona tũtigũkĩũria mũno ĩ. Muthikiriria witũ. Ndwakene ya Meru. Ona ndũratinda ũkĩrora. Muga. Wathiĩ hau. Meru FM. Waigua makiuĩra na Muga. Wauga maugage. Ndakuona wega mũno. Muthikiriria rĩ. Waneo ngathĩti ya People Daily. Wanyuguta angĩkuonaga. Nĩ yakĩra ĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩkĩ ũrahũra brand we. Nyamũ ĩno rĩ. Ome andũ kũrĩhĩtia. Brand ya media. Rĩu nĩ muthikiriria ũrahĩtia. Tiwe. Muthikiriria nyamũ ĩno rĩ. Ndona nderio ngathĩti ĩno. Wacoka waneo. Waikia igũrũ ũngĩkuonaga we. No me nderio ngathĩti ĩrĩkũ. Wacoka riko ũguo wahĩtũkĩra sitting room. Wakora TV. Wacoka ningĩ warĩkia gũikia igũrũ rĩ. Yoyo nĩ mũndũ. Anjia gũgĩthoma. Na ĩno horo mwega. Wakiuga na ndũgũtinda ũgĩikara na kũu nja marendio-inĩ. Ũgĩikara sitting room. Waikara sitting room rĩ. Ciana nĩ igĩte cukuru. Ciana nĩ igĩte cukuru. Wona mũikarage kamũira ũthiĩte mĩhang'o. Wahingũra TV ũguo rĩ. Wathi Kameme TV rĩ. Wakora Njogu wa Njoroge. Wakora Njogu wa Njoroge rĩ. Wamba wagĩa na tashwishi. Wona Wangeci. Harĩa woneire Wangeci rĩ. Wauga ehorio. Agwĩka ndere muthikiriria. No harĩa ũiguire gatonyenjia kũnegena. Ekera nguru hau. Haya. Ekera nguru hau. Anyitĩrĩra Kameme. Koguo kũrũgĩte mĩtambo ĩngĩ yothe. Arũgĩte mĩtambo ĩngĩ yothe. Nĩ agũthiĩte na kũu kũngĩ. Koguo akĩigua kumĩte mbere. Ndagũkaga ũkĩte. Twĩ ngatho-inĩ. Ngatho ũracokia. Akinya harĩa ũguo rĩ. Aigua kĩengei. Aigua kĩengei watoria. Ongerera volume. Ongerera volume. Aigua gatonya aria rĩ. Ongerera. Aigua Pastor Jane. Aigua Pastor Jane. Ongerera biũ. Aigua ningĩ. George Waweru. George Waweru na mohoro. Apatia biũ. Aigua ningĩ wa Keruba rĩ. Mũndũ wa Roja kuo thĩinĩ. Apatia biũ. Aigua Kenya Mũnege akinya. Ahoria. Apatia. Thank you Nikonda Kameme. Ndakwĩra thank you. We don't take that for granted. Rĩu muthikiriria tunasema asante sana. Muthikiriria ta ũcio rĩ. No mũcokerie ngatho. No mwĩre arĩmie gũkumia. No ngĩaga kũmũcokeria ngatho rĩ. Kwanja we rĩ. Twakorirwo tombo waku rĩ. Pena poti. Amuthikiriria witũ atũre. Atũre. Nĩguo muthikiriria ũikara mĩtambo-inĩ. Nginya arĩa metagwo diaspora. Nĩ waroka. Niĩ ndiakĩroka tũcobe wĩra. Twagĩũka gũgĩka atĩ ititũrute. Na rĩu tũgakorwo twĩna ngatho nĩ ũndũ wa mũthikiriria. Tiga ahingũrĩirio ũguo kaigua rĩa mĩanĩrĩria. Nũ ngĩragĩtũthikĩrĩria. Ona tũngĩrathikĩrĩrio nũ rũngĩ twĩna ũrĩa ũkĩhana haha wana atĩ. Thũgũ no kũhiana atĩa. Thũgũ itwakĩra wega ndokĩra ihenya. Majango ahiana atĩa. Rĩu ndanyua cũrũ. Gacũrũ karaire hau. Kamũrara. Ndakahutahutio ũguo. Na kĩenyũ kĩa ngima hau ũguo. Papa. He cabaci irarĩ hau. Kamutu kana wanengerie Kajab. Ndagũtha tũtatũ. Tũtatũ nĩ twega ndarĩania na kĩ. Na tũboco tũrarĩ hau. Ndacoka ndagũtha gĩkombe kĩa. Rĩu no ũrehiũhĩria. Ndagũtha gĩkombe kĩa ndubia. Nyumĩrĩte ũguo. Rĩu ndagũtha marigũ merĩ ma mũtore mararĩ hau ndona mama ta andũ ha marareri. Nĩ ũgũkama kana nĩ ũgũkamerwo? Ndamaringa nĩ gũkamagwo. Majango akama. Ũrĩa ũrĩ kama. Niĩ ndauma. No nginya ũgwete mũkami. Rĩu niĩ ndakiuma. Wakiumĩra. Ngiuma rĩu mũrango-inĩ ndarika hena iria imatararĩ hau. Ndagũtha gĩkombe kĩmwe. Ũtindĩre. Ndakiuma no gũtũra gũtuma na ihenya gũtira ma stress. Watuĩkania. Kambe hinya nduĩkanĩte ũguo nĩguo ndakora. Ona gũtuma na andũ. No ũrĩa ngorire hau arũgamĩte hau nduka-inĩ. Pastor Mũkora. Haiya mũtungatĩri. Pastor Mũkora geithĩka kuhana atĩa. Mwathani agocwo. Aruta wĩira wake. Kwanja ndeithirie mũno tondũ arutire wĩira wake mũraihu. Na niĩ rĩ ndakobia wĩira wake. Atekũmenya. Rĩu ũrĩa kũrutĩte no gũno cia ndaru. Wacenjia wĩkĩra ciugo ciaku. Ndekĩra ciugo ciakwa. Tũikarĩte ũguo rĩ. Ndona njia gwĩka kũgũrũ ũguo kainainagio ũguo. Haiya nĩkĩ? Kobo auma na kobo. Tondũ iria kumĩrĩtie. Auma na kobo.
Kobo cia kereta ri. Kumbi agekira ro cikobo iria nja. Haya. Cingaukite atia? Aha, cing'aukite. Aigua kendo githi haria mbere. Oh my goodness. Haya. Kwa hendro kobo araigire nja ri. Okokirite ri. Ndarora kana we kundu kindu thiini gwikiura. Jesus Christ. Na ngirando gitikomuruma tondu kiora kio ri gikurorete na mbere we wi ha ni ndi ha thutha wake atere kiora ri ageta coka hune hoitaranyita haya ero kopo reke nguhehoreri wega ero ni kopo aigua kindu riu no ekirire riu haha ri ekirire namba kurora ka gwikire thiini na andu magikira kopo ri kana iratu mundu ambaye kurora kana he kuinamania shua riu haria kambe ni gugiria atiriri aigua hena kopo hena kiura na tingi muruma tondu kiura kirorete na mbere agikuira aya nie ne thomeire horo wa ciura technology telepathy tondu waiguira kinyamo kiu kirorete na mbere tondu no ri areripa uguo ri ni ukona ndararumu ukona kiara ri kirahutia haha kiara giake koro kirahutia haha ri ni ukumenya wana kiura wakati kiura kirahutia ko kirahutia haha kiara ha pasta kiara gia pasta ri kirahutia kiura haha getirahutia kogore makiora kirorete na mbere kiora geke kuwa kirorete na mbere no komuteithia atia hendaga riri riu riramenyire ni kiura ri ni andu aria methithi wai ndeithia muthe uira waku wamba warenge riu ndamba ndatigana na uira ngukinyitie matuine no turathi hau niho nginyirie riu ngithi hau hangiri ndamba ndaurenge ni ndo emergency riba ndamwira ekaterere koma ogucie niguo nyitire kobo haha ndira-ini nona ndanyita ha ndira-ini ri nguthere uguo nona tondu riu ri tondu no menya riu arugamite ri ona ngikia thari gitingiuma ni ndakegwa haria ndira ndamwira koma akoma flat ndanyita o akiugaga mbu ni akuga arumiriri andu atwagatwarithia kanitha gwake ndanyita kobo ndira-ini haria ngithie kugucia uguo ri agane kuma na maundu mo no nguga nduranyita ni ndanyita akoma flat na ngara riu akomete na ngara na nie ndi haha moko manyitite ki niguo kobo niguo nguthe uguo kiura kiume ngithie kugucia ndira-ini uguo ri eno ngathiti riu gwika atia wathi uyu atia Thugono Express gwika atia niki kina bata ithe ti muthikiriria nikiora kana ni muthikiriria aya gatheti na muthikiriro nginya akorwo agite muno aikorwo ni ngurekia haria njukira mutungatiri tamaka ya gatheti ari gatheti agothwo pa agoteithio ni acio angi anga ni akuonaga kamundu ka gatheti gagiuka tondu ngiguthwo na gatheti uguo ri ari ngambu na ningi thie kugucia uguo ri warekia eno gatheti riu ni kuya gatheti papa ihenya niguo ni undu wa itha haha mbere handikitwo wega muno na agacorwo we nengereria ngui ciare we nengereria ngui ciare ciku mutumia wa kohe ni gwitia indo ciake now ngui go now horo akia maundu ria makinya haria makinyire ri mutumia ni agiririo ekironda kaina indaka mbe gucoka kuria mucie wake no ru ni arathiite hau rugiri-ini
Wetia ngui. Arorio niki arenda. Niguo araugire. We. Na ngararia ngui ciare. Kana etikirio. Athia ke ate. Oye ngui. Athia cio ngui. Ndakio haha uhoro uyu uri ona ndigutinda ngithoma muno. Tigana ngui cio. Kihiuke na haha. Nina gukuthutha. Na thutha ngithome. Woi. Igate tiuma no horo. Woi. Mau ne maru. Woi. Ndire na rwambo. Maina kamanda kuga. Neke. Maina kamanda ri. Ugithoma muhari wa 18 ri. Kule mathita gucokia ngatho na mbambari. Kevera. Ri. Ni athire kuga atiriri. Arogaroge. Ruto one ni mwanake. Tare ruto rathuragwo. Na kiroga maita matandatu. Ndore njikite rithoguo. Karabisa nini? Riu ha ni ndamona guo ndikuria. Riu rwambo ni hakwiriri. Haha mahori-ini ri o hau uguo hau uguo agacoka akorwo atiri mukonyo ni wathukirwo. Ruto amenye ni mwanake niki? Niguo Ruto amenye atiriri kamana ni mwanake niki? Tondu kuratuika atiriri ni watuikaga ni mukuru. Ngathĩtio to gũtirĩ wĩra tũrĩkĩruta. Ongereka ngũrĩkĩrie thaa ici o rĩmwe. Ngũrĩkĩrie thaa 5 tũkĩrĩ haha. Nĩgetha twambe tũrĩithie mũthikĩrĩria Mbiru. Rĩu ũguo thomire ngathĩti yothe nĩ wĩra wa bure. Ũkĩthomire handũ hangĩ hanini mũno nĩgetha ũmĩtige. Nĩgetha nake mũthikĩrĩria rĩ tũigananie nake tũmũrĩithie Mbiru. Nona nĩ ndarĩki cigana. Na nĩ arabatara 20,20. 20,20. Ni ira nilipo ya supu. Kufanya nini? Ndĩ thũgũnũi. Gwĩka atĩa? Niona nega ona tigana andu mitugo yaku nego nete mutugo ya mundu ni teithagia mundu ndingire hari andi kwana mucemanio mundu uria uthiaga agekira ndawa kuria munanda-ini niguo ng'ombe citumbukie kuu uguo ri agekira kanini koguo tumwakagura kani mbeca akaria koguo ng'ombe ni iraingira no ciauma ri iraima na nguha arigwo kai mundu wahana atia Niye ndagikora mucemanio niguo tucire tumenya niki ng'ombe icio itaragithira nguha. Tweka mumu uguo tucirite ri no ria turikaga ri. Thimu ya gicingerora. Nagwa thimu ni ayo. Turi hau gitutu. Mwaforana. Turi hau gitutu mitugo ndiagaga. Turi hau gitutu. Thimu niyo. Niora. Yora ri. Niye ndiramera atiriri. Thimu no tondu ni yora ri. Ithio tuforane o mundu mundu aporo ria mwinake tucoke ithuĩ tuothe mundu umwe atupore no haranjia cira kuratuika atiriri uria uraporana ri no korwo niwe wina thimu ndiramera haha horerai hamwe na chairman mundu mugitaga thia ndiramera atiriri thimu iyo ri ni hurwo tuigue haria kurira thimu githikagiriria thimu iyo ri kwi mundu wina credit yakwa rai na credit urauga hure kumbe hindi no ndirahura ri waigua ni ribone ya supu ri moicire uria kwiyete ri tondu ngigithi handu oire anguhereria ri aikia muhuko wakwa wa igoti riu nie ri uramuiguire agaikia ndinaigua agaikia Nyuma njung'wa anatia we ni urona gathuti kau wĩnako urogera handu hena mwaki atiriri tegere handu hena gathuti gaka oko gwatonge gwata weri taraikai riri unjire atiriri ona kabaikai we orohie na tahe ndawa wanyuaga cia menyo menyo irari aki nginya menyo ndiri na gya kuria atiriri ona kama nie mutungu ndire muhotu no tara utigiti hani oihane ngaru ya junior atiriri kamucongo kau ke hau ri wenda kunjira tuhanaine na kamucongo gaka
Arabu bawirite ora ria tuga koikoi no wari mushongi iwe urono hana atiaga Nini ndona mundu mushongi uguo atiga kwandukaria ciane tabaria cia kuonjero hana atia yadagire ni uyu ri ni ndekurigetwo atiriri no waturehe mbica-ini twina nyambere ni ugu oya dasa bindo murata wakwa witagwo nyambere riu ha basi riu arafu hau nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.